Ũũ nĩguo maũndũ mekuhanaga kaunti-inĩ ya Nyeri, Akenya makĩyumĩria kwa wĩingĩ gũkũngũĩra muthi wa Jamhuri. Akiaria hĩndĩ ya mambura maya, Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga nĩateteire ngwatanĩro yake na mũnini wake Caroline Karugu, akiuga wabici yake ndĩraguoyohio nĩ mũhuhu wa thũ ciake iria irenda ahaguke nĩguo cione kamweke. Nĩgwethwo gwethetwo njĩra gũkagenge gũkoneka anga hau no hange gĩtonyero. Na niĩ nĩngwenda gũkĩmwĩra Deputy Governor tũraruta wĩra nake, nĩoĩ wĩra ũrĩa agĩrĩire kũruta, niĩ nĩ njũĩ wakwa kana tiguo. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kieni Kanini Kega nĩokĩrĩire atongoria ngũrani thirikari-inĩ, akiuga nĩ magondereire wĩra-inĩ wao. There is no way as a government can embark on a project, say that you are going to change the curriculum from 844 to another system, and then midstream you say that project is not attainable. Kaunti-inĩ ya Naikuru, mambura maya mekuharĩrĩirio kĩharo-inĩ kĩa Afraha, magĩtongorio nĩ Gavana Lee Kinyanjui, ũrĩa ũhinyĩrĩirie matereba na ahũthĩri a barabara kũigĩrĩrĩka mahinda maya ma thigũkũ. Tutakuwa tukianzisha mambo ya kusimamisha wale wote ambao wanaendesha gari kama wamekunywa mvinyo. Kwa hivyo kuanzia msimu huu, jioni zote tukishikana na hawa wengine, kama unataka kunywa mali yako, kunywa, unatumia taxi. Maũndũ matiuma ngũrani kaunti-inĩ ya Kiambu, mũingĩ ũkĩoneka gũkenerera mambura maya marĩa matabanĩirio mwena wa Thika, magĩtongorio nĩ Gavana Ferdinand Waititu na mũnini wake James Nyoro, arĩa meranĩire kũiga keheri njũkanĩrĩro iria makoretwo nacio kwa ihinda, makĩũria mũingĩ kũmanyita mbaru mahote gũtwarithia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩno. Kwetu hapa Kiambu hatuna siasa yoyote, sisi ni kufanya kazi. Sema sasa ni wakati wa kufanya kazi, na mimi na Gavana tumekaa chini pamoja na tunafanya kazi pamoja. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, atongoria aingĩ matinekinyia mambura-inĩ maya marĩa megũtongoretio nĩ Gavana Anne Waigũrũ. No ona kũhana ũguo, Waigũrũ nĩereire mũingĩ ũrĩa ũgwĩkinyĩtie mambura-inĩ maya atĩ thirikari yake nĩĩhotorete gũkinyanĩria tabarĩra ciothe cia ũthii wa na mbere, arĩ hamwe na iria ciambĩrĩirio nĩ Gavana wa hau kabere Joseph Ndathi. We are also going to be building a medical training college in Kilwell and another one in Kenyatta. Maya nĩ mambura ma 55 kuma rĩrĩa Kenya yegwatĩire wĩyathi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro.